Orere onjoria thoko-ini ya Madaraka Thika marorete kuthura utongoria mweru wa kurugamirira thoko yao. Gikundi kia onjoria ni kimenereirie utongoria uria uri kuo. Onjoria makiuga makoretwo magikungio wara wa mbeca na mationaga mogaruruku. Kware mweri wa mugwanja kende mweri wa mugwanja mweri wa kanana wa kenda riria kwageire gikundi fulani kia andu mendagia waru magetua oge gukira aria angi makera angi maguraga waru na marehaga waru guku miaka mingi ati tondu thirikari ni irauga uhoro wa guthitanga ati waru guthimo waru kilo 50 ati no mahota guthitanga thirikari na niguo macokerie wendia wa waru uria urabatie. Mugite ugaruruku uyu wambiriirie mwaka wa 2021 thutha wa watho wa thirikari ukiuga gutire ngunia ya waru ibatie gukiria kilo 50 magikuwa mbeca iria marutire niguo kwetha wagiriru ciarikiriirie mibuko-ini ya andu atari. Ngucanio ino nditwerekeirie handu hega ta ithuĩ ta aciari ciana citũ irehaga thoko ino ya Makongo tuthomitheirie guku Makongo na riu ngucanio ino yanjiriria ri tutuikite andu aingi riu nie ta nie mwana wakwa ni ndeherio haha ri ciana ciakwa ni ciikara thi. Thirikari ne hinya muno kumethitanga tondu niyo yene watho matiria andu acio a waru acio moigua makiaria haha mundu ciringi 10,200 ate mathie igoti-ini no kare kamucoro kandu mari atare ambapo ni marogotire mbeca icio ciothe na nginya umuthi matire mahota kwira andu acio mbeca icio ciathire ku. Ibinda-ini riu onjoria aya ni mamenereirie ikinya ria kwirikana ati ni kuri na mubango wa kweberia onjoria matari a kaunti ya Kiambu thoko-ini ino makiuga gutire mundu ukumenyenya amu thoko ino ibukagwo ni onjoria kuma miena itiganite na makiria kaunti iria ithiururukeirie cia Machakos, Murang'a ona Kirinyaga. Thoko ndingituika yakitwo yendio no andu a Kiambu mariika tondu ona riria mokite kugira indo na gwitu ikiria ithangana ni Murang'a hatire mundu moragia. Kwoguo ri twagirwo ni kuheo thayu na tuonio haria tukwenderia tondu ciana citu ciui murio wa thoko ino na ni hotegemeo itu. Hii soko nyinyi mnajua wauzaji wa viazi ni 10. Wamekuja wametupea minimum. Mwenye atakaye leta viazi hapa ni gunia 12. Thoko ino iriri na onjoria matanyibeire 5,000 kuratuika kuri na mubango wa kuthondekwo na njira ya kiriu niguo kube onjoria riera riega ria kurutira wira. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.